Itũũra-inĩ rĩa Kamaelari, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ kwĩrwo erĩ Hafsa Abdi na Jackson Njogu marerĩkana morĩire thutha wa gũtiga matabania njama ya kũnyita mĩgwate mũhũri biacara Hafsa Mohamed. Kũringana na aikari, erĩ aya merĩkanĩte mokire itũũra-inĩ rĩrĩ makĩria ya kiumia kĩmwe kĩhĩtũku makĩenda kũhingũra biacara na ciringi 650,000 iria ciĩrĩkanĩte marutire bengi-inĩ ya Hafsa Mohamed. Recio moka haha turonaga tari oria mundu mugeni athia handu akombora biacara akaigana akanjia kuruta. Ithu tutirakoretwo twamathoma wega, turakoretwo tukimona wiki imwe. Aikari makauga matirakũranaga erĩ aya amu mararĩ ageni itũũra-inĩ rĩrĩ o nginyagia rĩrĩa abithaa o thuthuria DCI mamahithũkĩire gũgĩkia ũmũthĩ. Erĩ aya makoretwo magĩethanwo nayo kwa ihinda rĩa thikũ 12 na kũhĩtũkĩra mĩtambo ya thimũ, abithaa o thuthuria mahota kũmarũmĩrĩra na kũmanyitũkia. Rũcinĩ haha nĩ tuonire gĩcanjama kĩa ngari ciũkire cia CID na cioka ciobanĩria kĩrabu kĩmwe kĩraigĩtwo nĩ andũ ageni. Andũ tũtaroĩ na rĩrĩa ciũkire cianyita andũ acio na ciakuire ciuma kũu. Tuthiĩ twĩta andũ itũũra, ũndũ ũrĩa tũngĩona nĩ atĩ administration ya gũkũ na andũ a nyumba kumi makaroraga andũ arĩa maraiga mabiacara gũkũ. Hafsa Mohamed augĩte arenda kĩhoto gĩkinyanĩrio, nguraro iria irĩ moko cikĩonania menyamarĩko ĩrĩa ahĩtũkĩire anyitwo mĩgwate na agĩtiganĩrio itangi-inĩ rĩa maĩ nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kayole, Nairobi. From that wakanifunga macho, mkono na mguu, kaniweka kwa mtungi, kanitoa, wakanipeleka mahali ingine. I need justice. Taka wapitie kenye nimepitia. Justice itokee kwa sababu ili hii kitendo cha kinyama isitokee tena mara nyingine kwa mwananchi mwingine wa Mkenya. Ekwĩrwo aciari marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.